wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
kuo Nigaya bata betheri Aria eteire Akiuga wene gwakira Jehova githĩnjĩro Akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio Makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani Magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe Ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate Bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
waria tiga kurakarana tukae kuihia ukena ni uriogeragio nakahotana marakara matumaga mundu agerere ira ya gutonya irima iyuire nduma ukena ni uriogeragio nakahotana. Tagasiga kari na mwaki na kondega sinagarathi yothe gathira ukena ni uriogeragio nakahotana mundu riotaga kuoha rurimi rwake na meciria mauthingu murathime ukena ni uriogeragio nakahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu ũkena nĩ ũrĩogeragio nakahotana ũkena nĩ ũrĩogeragio nakahotana. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakobo wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo
kwa mutwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai
Roho mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe igue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga,
Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twerirĩria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga nĩ ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ ta andũ no tugerie no turemwo. No kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondu nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Turirikane ũtũrĩithie no tũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko rĩwe nigetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũru rũrũ mwathani. Ndeithia kũnyitĩrĩra rũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ. Nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana mislead kanitha waku. Ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria nigetha hote gũthomithia andũ aku na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ona ũrĩa wĩhithĩte mũno ona ũrĩa ũtarataũkĩka ukahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩ we mwathani. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. Ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete. Arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga. Nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku. Tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu,
we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wa iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wa iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni utuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru, mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguirire tha Mwathani, nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku, igacĩre na ikinyanĩre wega-inĩ waku. Twi moko-ini maku Ngai witu, tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maundu, tutongorie njĩra-inĩ citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tũĩ we niwe thayo na niwe gĩkeno gitu. Tugikwira ni thengiũ, tugikwira we niwe Ngai witu, tugikwira we wi Ngai, we wi mutheru, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, we ni utoranagia, we ni uhonokanagia, we ni uhonanagia. Ritwa riaku rirotugira, nikio tutikuinamirira Ngai ungi, tondu we niwe Ngai. Na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, urotura ugacirite na urotura unenehete, muthamaki munene, muthamaki wa thamaki, muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani. We muru wa Ngai uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, ni twakunenehia muno Jesu witu, ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga. Ni twakwinyihiria muno, tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayo na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni ndakunenehia muno, ni ndagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai, tweiga hariwe tui we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, ni tukui na ni tukumenyete,
na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku. Tukwenyihirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ciana cia njui
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha
no gũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. No research gwikaga yakwa haha ndi na uru niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa na nĩ njũĩ nawe ũrĩ igũrũ rĩaku na ũtũrania wa Ngai witũ nĩ mwega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, onokorwo nĩ ndacererwo hanini nĩ niĩ ũyũ na nĩ ndakinya na ngwambĩte kũrĩa tondũ ndakinya ndĩ mũcerere na ndiĩhingĩte andũ a Ngai na ndirĩaga, onokorwo nĩ ndĩaga na arua, ndĩrĩ andũ arĩa marĩaga na arua mũno, ona no gũcambithie tũngĩthiĩ handũ nĩ ngũkĩenda kũrĩa ndĩgĩkindĩrĩte. Na nĩ ndoka tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nawe na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na twarĩrĩrie hinya wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai. Twĩrute tũthome kiugo kĩa Ngai na tũranie ciũria na twĩrane. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno marĩa tũthomete na maũndũ macio tũthomete Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, nawe gũkũhonokia na gũgũthura na gũkwamũra na gũgũtua ithano rĩa wĩra wake, na agacoka agagũtua o mũtirĩrĩri bũrũri nĩgetha ũhote kũruta wĩra wake wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ. Tũtirĩ acerere, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Mwathani na rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na Ngai wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie na tũtũũgĩrĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha tũthome kiugo gĩaku, tũrutwo nĩ Roho waku mũtheru, tũthomithio, tũteithio nĩ Roho waku mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Nĩ ũhotete ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, na ũkahotanĩra maũndũ maingĩ mũno Mwathani. Nĩ ũhotanĩire ũtungata-inĩ, nĩ ũhotanĩire ũgitĩri-inĩ,
Ũguo nĩ ũnjiguĩrĩire tha. No ũgũthiĩ na mbere na kũngitĩra na kũnjiguĩrĩra tha na kũhotanĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wa kũmaiguĩrĩra tha. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, tũteithĩtio nĩwe. Ambanĩrĩria na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũrũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũhotanĩra, bata no gwĩtĩkia na kũhoya Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ndaingĩra hũmĩte, no nĩ ndahũmũka rĩu. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9, nĩ ngwendaga gũka na haha Ezekieli 15. Ndiramenya kana nĩ 15. Nĩho.
Bwana asifiwe sana. Neho hau ndinahĩtia ũmũthĩ, okorwo kwetereire gũthekerere rĩ, ndũgũthekerera ũmũthĩ. Na niĩ ndĩ YouTube-inĩ ya Mũrata wa Ngai, ũguo nĩ wega tũthiĩ na ya Mũrata wa Ngai ũmũthĩ. No ngwenda subscribe-ĩte ũsubscribe, tondũ nĩ ndona nĩ tũkwamba kũmĩ-boost hanini nĩgetha ĩkorwo ĩho. Thĩinĩ wa reference ya kĩndũ gĩgwĩtwo Ezekiel 9, Ezekiel 10, no ndĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, na nĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria thĩinĩ wa Ezekiel 15. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hote gũkũingĩria wega ũrĩa ndĩrenda na gũgũtarĩria wega ũrĩa ndĩrenda. Ũguo rĩ, nĩ ndona gũkũ twĩna Margaret wa Ngũi tu gũkũ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai, nake Sarah Wanja nĩ atũjoini. Twĩ gũkũ ũmũthĩ kwa Mũrata wa Ngai, na tigũte tũrate Theophilus, na tigũte tũrate channel yakwa ya YouTube. Ciothe nĩ cia mũndũ ũmwe, ona inyuothe mũrĩ akwa. Margaret wa Ngũi mũrĩ akwa, Sarah Wanja mũrĩ akwa inyuothe. YouTube ya Mũrata wa Ngai nĩ yakwa, ya Theophilus nĩ yakwa, ya Gĩthirĩ nĩ yakwa. Ũguo inyuothe mũrĩ akwa, twĩ mũciĩ ithuothe. No rekei tũ promote Mũrata wa Ngai nĩgetha ĩkinye harĩa tũrenda, nĩgetha tũhote gũkinyia ndũmĩrĩri na njĩra iria ciagĩrĩire. Ũguo ũmũthĩ tũingĩre ithuothe thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmĩ promote. Nĩ kana gaitũ na nĩ tũgatigĩte na thutha mũno, na Ngai witũ no egũtũteithia. Na ndona nĩ mwanjigua, Wanjirũ wa Njahĩ twĩ hamwe, Sarah twĩ hamwe, Margaret wa Ngũi twĩ hamwe, na Esther Angel twĩ hamwe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ambai mũingĩre hau thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai ithuothe, na Ngai nĩ egũtũteithia mũno mũno. Ngwendaga kũria o kĩũria kĩmwe tu. Mĩrĩ Njoroge nĩ ngatho nĩ gwathĩka. Mathano ma wĩra wa Ngai nĩ mathĩkaga, na mathano ma wĩra wa Ngai nĩ mathĩkaga na mathĩkaga wega mũno. Kĩi tũkũrie kana gaka tondũ nĩ gaitũ, na nĩgetha wĩra ũrutĩke ũrĩa ndĩrenda. Dennis Maina nĩ ndona nĩ wathĩka, Ngai akũrathime. Ellen Wambui Mushene, na nĩ ngwenda gũkũhũrĩra ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũtirĩgĩte kwaria na no tũgũkĩaria, nĩ ndatinda ngĩgwĩciria. Nancy Kamau, God bless you. Nancy Wanjiku, God bless you. Mercy Subili nĩ mũcirika witũ kũrĩa Njatha-inĩ, God bless you. Na Ngai witũ akĩmũrathime mũno inyuothe. Tũthiĩ na Mũrata wa Ngai ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ nake mahinda matiganĩte. My mom, kairĩtu ka dadi, ũyũ etagwo kairĩtu ka baba Waithĩra wa Njora nĩ andũ, na nĩguo. Good, God bless you. Janet Bogo, God bless you. Winfred Kamau, God bless you. Nĩ tondũ wa gwathĩka, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa gũtĩĩrwo Ngai mũno, nĩgetha twake station ĩno ya YouTube ya Mũrata wa Ngai. Nancy Kamau nĩ ndakuona, Margaret wa Ngai, githĩ nĩguo mũrĩ athĩki, Ngai amũrathime na gwathĩka. Kiugo kĩa Ngai kiugaga gwathĩka gũkĩrĩte magongona ma mĩthemba yothe. Ndĩ thĩinĩ wa Ezekiel 15, na niĩ ndĩ live mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV YouTube, na nĩ ndona nginya Margaret Oliversen. Ngai akũrathima mwarĩ wa ithe witũ, na ndũrĩgĩte kũhũrĩra gathimũ, ndũrĩgĩte kũnjarĩria, na Ngai agĩkũrathima mũno mũno. Andũ aya othe ũrona maingĩrĩte haha ndirĩ mũndũ itoĩ, nĩ ũndũ wa magegania mũno, na nĩ acirika bata. Mwĩrwo nĩ wanja like and share. God bless you. Wangũi witũ nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa bũrũri wa Turkey, Ngai akũrathime.
God bless you. Na Ngai akũhotanĩre mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa wathĩki wanyu. Esther Joka. Ngai akũrathime ũrĩ haha Kawa West. God bless you. No geithie andũ a Kawa West. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 15 na nĩ nguhĩ mũno nĩ ndĩrenda tũgũthoma yothe. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ, ũcio nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekiel, kiuga na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue kĩũria kĩrĩa ũririo. Mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe na kĩ? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rĩ rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ rĩ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe na kĩ? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rĩ rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ ũrĩa ĩroiga, anga he mũtĩ ũngĩahũrwo thĩinĩ waruo ũkarute wĩra ona ũrĩkũ, ona kana hihi andũ moe hwang'a harĩ ruo mahocagie kĩndũ ho. Mwanathiĩ mũgũnda kwanyu mũgakuĩra mwana wanyu ũcũrũ na marigũ ma kũhĩhio, no marigũ ma gũkimwo tondũ ma kũhĩhio mwahĩhagĩria mũgũnda, na ngwacĩ na waru mwahĩhagĩria mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Nini ndĩrĩ no mwana mũtigathekerere na o mũndũ arĩ o weakness yake. Na kwĩ hĩndĩ nderĩte mũndũ ũmwe warĩ mũruti wakwa wa wĩra ũguo agĩthekerera mũno, na nginya ona Reverend Lecho nĩ ũyũ ũguo. Niĩ ndiĩkagĩrĩrwo irio ona ũmũthĩ cia gũkua. Ndiĩkagĩrĩrwo irio cia gũkua ona ũmũthĩ ũyũ, ona rĩu ndĩ Honorable General His Highness His Grace Right Reverend Archbishop, ndiĩkagĩrĩrwo irio cia gũkua tondũ nyambagia gũcirĩra ngari-inĩ. Ĩyo nĩ weakness ĩmwe nene mũno, na niĩ ndikuagĩrwo irio na ndianakuĩrwo irio tondũ ona ikinyaga kũrĩa ngũthiaga thiĩ ngakĩrĩre. Ndiũĩ kana nĩwanekora nĩwe mũndũ nĩwe weakness yake. Niĩ nĩngiuka gwaku nyende kamũkimo karĩa waruga gatarĩ ka waru ũnjĩkĩrĩre atĩ ngue, nyambagia gũkarĩra ngari-inĩ na tũkũrĩ ndimenyaga ũndũ ũcio wanyumire nako. Ndirĩ ndakinyia irio mũgũnda na ndirĩ ndakinyia irio kũrĩa ngũthiaga. Rĩu ndiũĩ kana ĩyo nĩ weakness kana nĩ ngwenda kũgithia ihoya rĩa toba kana nĩ atĩa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa hwang'a ici tondũ rĩrĩa twathiaga mĩgũnda rĩ nĩho twacuragia baby soul cia ciana, nĩho twacuragia irio cia ciana na ũcũrũ wa mwana. Na nĩ njũĩ ona wewe nĩ wahanaga ta niĩ, nĩ wanyuagĩra ũcũrũ bara. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ ona wakinya mũgũnda ũkamba gũikara thĩ kũrĩa na nĩ ũkũrĩte nyũmba. Ũguo niĩ nĩ njũĩ haha wega ndirĩ nyiki. Na angĩkorwo nama ũndũ ũcio
no ugirie ngona Ngai no nyende mukihoere honoke. Niyo na sai kanone kajuisi ngekereirwo gwate nguwe. Oira wa mane atiriri. Na ndiwe kana niki ndihota ku understand ona umuthi uyu ndikuaga irio kuma nyumba tuitingikinya haria gate-ini iria ndikuaga. Bwana asifiwe sana. Riu ingitwo interview njurio kaundu karia ndi weakness ta mutongoria ta muthinjiri Ngai kau ni kamwe gaka ringiheana na ni njui no karire muno kau. Ingitwo interview kundu njitwo ringi ni andu aria magitanaga ta baruthi wa thayu tondu othe makirera atakwa njurio na riu tondu wi mutungatirire na andu ni makuwire ni kawathe kari kuri ingiugaga gukua irio ndikinyagia irio kuria ti ciene ndiriaga ciene iria ndekirirwo ci ciakwa ndikinyaga he hindi mundekirirwo tuirio twa tucahi tugithie mathiko ma mutumia twathia guthika Murang'a haiti akinyire Githurai jahe icio aganyona akafasienda ndenda kuria atiriri Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nakĩ? Mĩtĩ ĩmwe rĩ kana ona rĩrĩa twathiaga mĩgũnda-inĩ ũguo nĩ twagĩthiaga tũgagĩcuria irio cia ciana marigũ-inĩ nĩ mũmenye ũrĩa mwathiaga mwebangĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ warĩ mũtindo ũcio na tene andũ nĩ matwaragĩrwo irio mũgũnda magathiĩ na mbere na gũkĩrĩma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩ njũrage aranjĩra atĩ nĩ kũiga thitoo ĩtarĩagwo nĩ mbĩa. No wega tondũ nĩndamũhe gaka weakness kamwe gakwa mũtigagĩkoragwo mũtanjũĩ mũno na nigetha mukamenya ndirĩ mwega mukamenyaga atiriri ngwĩrire atiriri ũngĩagĩra mũno nĩ wĩtagwo ukamenya ũyũ mũtungatĩri mũndũ utakinyagia irio mũgũnda no ti ciene nĩ iria ci ciakwa iria ndapakĩrwo ci ciakwa. Kwa hĩndĩ ndapakagĩrwo gacai na snack gĩthiĩ kwa Pastor Dan Naikuru. Oye ona ndwakinyaga Limuru na ndapakagĩrwo na ngatarĩrio wega wona wakinya rĩ to gwakoragwo rĩngĩ gwĩ Thursday ũkĩingĩra kanitha wambe ũnyue gwĩka ũguo pio wanjĩra no saa icio ndũgũkinya Limuru na ti gũita ngũita na ti kũnyita kũnyuĩte nĩ rĩu ndiũĩ ũndũ ũcio no mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tutũragio nĩ Ngai na tha ciake tondũ ndirikana macio nĩ mehia kana ti mehia. Kũrĩa irio kuĩte cia thaa mũgwanja ũgacirĩa mbere rĩ nĩ mehia ona ũtakinyĩte kũrĩa ũgũthiaga. Ndikĩũĩ Nancy Wanjiku oiga atĩ niĩ hakwa ndingĩona mahĩtia nĩ wega gũkua na nda tondũ ciaku nĩ ma angĩkorwo nĩ muona ti mahĩtia rĩ ona nĩ ndakiuga ti mahĩtia na Wathobi akiuga ti mahĩtia Wanjiru akiuga nĩ maandĩko irio nĩ cia nda na nda nĩ ya irio. Nĩguo mũtũmwo Paulo oigire ũguo mũndekere andũ a Ngai na Ngai amũrathime. We thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩ wĩkĩ? Thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai rĩ ũkoragwo wĩkĩ?
Laini ya keri iroria atiriri, mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ĩngĩ nake? Mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe nake? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Ta njĩrai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta njĩrai. Haya, ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Anga he mũtĩ ũngĩahũrwo thĩinĩ waruo ũkarute wĩra ona ũrĩkũ, ona kana hihi andũ moe hwang'a harĩ ruo mahocagie kĩndũ ho? Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũhocio. Ndũgetĩkĩre Saitani ahocie mĩano yake harĩwe. Ndũgetĩkĩre mũhoi wa mĩhianano o wothe ahocie mĩano harĩwe. Ndũgetĩkĩre rũhwang'a o ruothe rũtuĩke rwa kũhocio indo ciothe iria njũru. Tondũ mũraika wa Ngai nĩ arenda wĩhande, nĩ arenda wĩmenye, na nĩ arenda wĩtaũkwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũndũ njũririe kĩũria na ndaigua nĩ kĩũria kĩega. Tondũ nĩ watwĩra araika aya Ngai nĩ matwaranaga na ithuĩ-rĩ. Ithuĩ tũtũraga itanda-inĩ-rĩ, araika aya Ngai nĩ makoragwo hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũtũraga twĩ bedridden-rĩ, mũtumia njĩra nĩ aiguaga na nĩonaga TV, nĩ aigĩirwo TV gwake bedroom, no nĩ arenda kũmenya kana mũraika wa Ngai nĩ akoragwo hamwe nake, na aregaga kũmũkĩria nĩkĩ. Ciugo icio nĩ ndĩmwĩrire. Ndamwĩra ndũgetĩkĩre kũhocio ithaga rĩa gũcokia wĩ gĩtanda-inĩ nĩ Saitani. Ũrĩ o rũhonge rwa mũthabibũ, ũrĩ o roima ndibei njega ona wĩ gĩtanda-inĩ, na mũraika wa Ngai ndangĩaga gũgũcerera na gũgũikaria tondũ wĩ bedridden. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ muoyo na nĩ ũrahihia, mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkae gũcokia, ndũkae kũikia gĩkabũ-inĩ gĩa kwĩnyarara. Tũtingĩkwahũra mwahũro-inĩ wa mũthabibũ tuge ndũrĩ mũndũ ũbatiĩ kũrangĩrwo nĩ araika, tondũ hihi nĩ magũrũ ũcurĩtio, tondũ hihi nĩ pampa ũrohwo. Mũthabibũ nĩ mũthabibũ. Ayubu ona rĩrĩa ethũaga akiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, arĩ o Ayubu. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mananyarirĩka. Jeremia ona rĩrĩa aikĩtio mũtondo-inĩ wa maĩ arĩ o mũnabii. Nũndũ ũcio ũgatũruta nginya kwa mũthamaki nĩ gũkoragwo na matangari, tondũ nĩ matangari methirwo ma kwa mũthamaki kũrĩa maikagio maindo matarĩ na manungaga kũguma. Akĩohererio gũkũ akĩrutwo, arĩ o mũthabibũ. Bwana asifiwe sana.
ni uri wamenya utiga gutwika muthabibu ri wi muoyo waingira kaburi-ini ati kana nie murwaru ndi gitanda-ini miaka iria ndurite araika cia Ngai uroiga mehaha mehabure. Bwana asifiwe sana. Ni miaka mingi maitu ndirarega ni njui no uranjirorera na Ngai akurathime ne kunjiroragirwo nawe gitanda-ini kiu. No ni njui kwi Ngai utumaga eno ni Murata wa Ngai TV. Ngai witu ni mwihokeku ngwiciria riu ni acoka ngwiciria riu ni njega sound na Ngai amurathime ni gukorwo mwiguite muno. Kiuria kiu njuririo ni mutumia umwe murwaru na mutumia umwe wina ruo muno na ajirire aheirwo kana gake gakeri thina ucio niguo wambiriirie wa mugongo na ni akomete miaka mingi hau tondu ndagite miaka 76 bedridden. Niwe kwenda kumenya kana weri ni waitari ria gwathirwo araika, ni waitari ria gwathirwo message icio ndina cio haha nyingi arangeri na ngikorwo ni arathirwo arangeria Ngai na araika Ngai me hamwe nake ri kama tari no hoti wa kumukiria kana wa kumuhonia onayo kiuria ta kiu no gikurituhere no tikiritu kuri roho wa Ngai na kuri hinya wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Muthabibu ukirite mitiri ingi yothe naki ndimwirire muthabibu ni muthabibu na o muti hari wira uria witiirwo hari o matunda maria urutaga na o muti ni uri wira waguo o itunda ni riri wira wario na ni njui tugikinya guku chapter 15 ino Ezekieli kuri o mundu gukorwo thiini witu nginya wa wonje wa mawaganu wa mehia ni gukorwo umete thiini witu. Mandiko matheru makoiga atiriri, mandiko matheru ma Ngai
atiriri nĩ gũikio rũikagio mwaki-inĩ rũtuĩke rũkũ, naguo mwaki ũkarũcina mĩthia yaruo yerĩ, ona kuo gatagatĩ karuo gũgacura, anga rwagĩcoka gũkorwo rwĩ kĩguni gĩa kũruta wĩra ona ũrĩkũ. Ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mũtĩ ũtarĩ ũratemwo rĩ, mũtĩ ũtarĩ ũracinwo makara rĩ, mũtĩ wĩ mũigũ rĩ, nĩ ũrĩ bata. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũtarĩ rũkũ rũtarĩ rũracinwo rũgatuĩka mũhu rĩ, nĩ rũrĩ bata. Tigai kwĩnyarara inyuĩ muonjete, inyuĩ mwena mũmbĩre wa mwanya, inyuĩ mũkomete nĩ tondũ wa mĩrimũ, mwĩ muoyo, mwĩ muoyo. Mũtituĩkĩte tĩri, tĩri ndũcoketio tĩri-inĩ. Na ndĩracokia kĩũria gĩkĩ na njĩra ya tha na njĩra ya ruo, na njĩra hihi ndũngĩhiũha gũtaũkwo kana kũnyita. No menya ndũcoketio tĩri-inĩ. Menya ndwamũkĩrĩtwo nĩ mbĩrĩra. Menya ndũrĩ mocarĩ. Angĩkorwo nĩ ũrahihi ũguo na nĩ ũrahota kũhingũria maitho na ũkaigua, ũrĩ o mũthabibũ, ũngiuma thabibũ njega, tondũ wĩ gũkua, Ngai witũ ti warĩ akuo. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, atĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Andũ nĩ matige gũtinda makĩnegenania nĩ ikuũ, nĩ andũ makuire, anga amwe nĩ maraheana pole, anga amwe matiraheana pole, anga atĩa. Ndũngĩringĩrĩrio wende mũndũ ũtamwendete, ndũngĩringĩrĩrio ũthũre mũndũ wendete. O mũndũ arĩ mũrũgamo wake, nĩ kũrĩ democracy. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Angĩkorwo nĩ ũraigua ona wĩ gĩtanda-inĩ nĩ mũrimũ, na ũkahota kuuga tu o wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũnjiganĩte, menya nĩ wathĩirwo mũraika waku. He mũini wateithirio nĩ Ngai nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai, oririe twathĩnio mũno rĩ, nĩ twĩyũragia gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio, no oronaniĩ ta mũtungatĩri ndiũĩ. Ngai nowe ũngĩhota kũmenya. Mwanarwaria athuri anyu, ti kuga matiarĩ mĩthabibũ ĩ muoyo, kana matikoretwo me mĩthabibũ ĩ muoyo. Mwanarwaria ciana, mwanarwaria atumia anyu, ona wewe mwenyewe wanarwara. Mũraika wa Ngai ndagũthengagĩra tondũ nĩ warwara, na nĩ mwĩkire wega mũno, nĩ wĩkire wega mũno mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũũria kĩũria kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ona mwana waku e gĩtanda-inĩ akomete thibitarĩ, atatuĩkĩte tĩri, nĩ ahetwo mũrangĩri. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai marĩ hamwe nake, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ.
Bwana asifiwe sana. Tiga gutangika we mutumia uyu wi gitanda-ini. Tiga kuona murangiri ta twathirwo uria turathomire uhoro wake thiini wa ibuku ria Thama. Tiga kuona murangiri ta twathirwo o ithui twina hinya wa mwiri. Onawe wi mwathire muraika waku. Onawe wi mwathire murekio waku wagukurangagira. Ayubu ndarumire Ngai. Ona korwo andu aria makomaga githuri-ini giake mendaga mamurume, mburi cia kuria nyama itige guthira, ndegwa cia gucokerithia macoki itige guthira, utongo tige kuhurunjuka. No Ayubu akiuga ni kaba mothe manjure na ndurie kirigiriro tondari aratwika tiri. Tua matua ona wi gitanda-ini kiu, no menye muraika wa Ngai ari o gitanda-ini kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi mwe niturimagarire na Reverend Joe Blessed. Ngihurwo thimu ngimwira nona thimu ici nicio thimu cia andu aria manumaga. Nikwenda kuigua kiamba kundora ngikira thimu loudspeaker kiuria atiriri, we Bishop we mwega, ngwenda gukuria atiriri, kaira bara ndirecho yako ni ihue nario ati arageire gatu. Ngira Reverend Joe no igwe maundu maria ngoragio ni ndugitwetera njahi. Mutumia akiaria i ona cime igire tithiru ndigucio na kimia ni githiru, no ni nyitaga thimu uguo ngero ino thimu ni ya mundu mugo, ino thimu ni ya mumena Kristo, tondu muraika uria ndi nake ni amenyithagia. Ndirakwira uira uria wiho ndirire Reverend nona thimu ino ni ukuigua ciugo iria nguikio. Ageire ihule na tutiamenyire Bishop akenina matanati ukimurehe TV-ini uguo niguo nderirwo nyidiaragia matuhuhu. No muraika wa Ngai agakuhe hinya ukamwira sawa nitugukiaraniria na kana gakionge na makai meri ngarigo riu uyu nake ri no ni tondu wa icokia ihoreru ria muraika wa Ngai ukomiriria tu. No kera Ngai ni thengio tondu ni hakoragwo na muira. Kristo ni mwega. Hindi ukiguthukira mundu ucio kana wage icokia ihoreru thiini waku urakarie muraika wa Ngai ni guthenga thengaga na ni undu muhuthu muno o wa gutumiria tumiario uguo ona wi gitanda-ini ona wi ruo-ini menya ni wathiirwo murangeri, ni wathiirwo murangeri.
Bwana asifiwe sana. Na nikio koraga ona mundu wagukore akwira haya ndiraiguire na muiritu ria mwari ndugu ni arageire kana na ndomake ucio ti undu wa gutinda ugikumakia, ucio ti undu wa gutinda ugikumakia. Menya murangiri waku, menyerera murangiri waku, ndukae kumurakaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩndamenyerire mĩario na ndingĩgũcokeria ũru na ndingĩkwĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ agũtuĩte mũthabibũ na Jesũ witũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake ithe nĩwe mũrĩmĩri. Mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ na gũkirĩrĩria, to nĩ ũhihinyagwo ũkoima maĩ metagwo thabibũ, ũkahinyĩrĩria ũgakirĩrĩria extractwo. He macini ĩtagwo juice extractor, ĩka extract juice ĩyo. Ndĩrekĩra maĩ nĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa itunda rĩu, kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa itunda kĩu gĩkoima na gĩgathira. Torĩa wonaga juice ya kĩgwa ĩkaga, imenderaga kĩgwa, ĩkamendera kĩgwa maĩ makoima. Gĩkagarũrwo nĩ gĩkamenderwo gĩgatiga nĩ kĩoma, tena no gĩakie mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Na ndĩndorio ciũria nditũ kana gũcinũrwo wega ta mũthuri, ũkarumwo wega ta mũthuri, wĩkũrumũrumagwo ũkaigua warumwo wega ta mũthuri hatarĩ mũndũ. Ngama nona thimũ ĩno tathikĩrĩria ũndũ mũnene mũno. Ona rĩngĩ tiga andũ manjũĩ no mone tarĩ kũbanga ngoragwo bangĩte. Werĩ wona ng'ani aingĩra ngari rĩ, ũnume, etĩkie nĩ numagwo. Ũcio wĩra ndingĩruta, nĩ tumĩte wana-inĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Menya wĩ gĩtanda-inĩ kĩu nĩ kũhihinywo ũrahihinywo, na tiga kũrakarĩra Ngai, tondũ nĩ akũigire gĩtanda-inĩ mĩaka 2 mĩaka 3 wĩ mũthabibũ. Nĩ kũhihinywo ũrahihinywo. Tũgũkorwo ngĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma kũrakaria Ngai. Cokeria Ngai ngatho. Ũcio nĩguo tiganu wa mũthabibũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. No menya ũkũragwo tĩri-inĩ o ta ũrĩa mĩtarakwa ya Lebanoni ĩkũraga tĩri-inĩ, o ta ũrĩa mĩthandũkũ na mĩcibaũ ĩkũraga tĩri-inĩ, mĩbariti na ĩrĩa ĩngĩ. Ona mũtare rĩ ndũgĩkũragwo tĩri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndwari ĩngĩkorwo ndĩrĩ yaingĩra gwaku, ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio. Ũngĩrwara ũtigarie hanini gũkua, nĩguo ũngĩmenya andũ anyu, na nĩguo ũngĩmenya andũ arĩa makũrigicĩirie. Mendaga kũmenya nginya pini. Ona hĩndĩ ĩyo wĩ ndwari-inĩ na ruo rũnene rũtarĩte rwa gĩkuũ, mũraika wa Ngai ndagũthengagĩra, ndeheraga. Ũguo nĩ ndacokia kĩũria gĩaku, mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai akũrathime.
Bwana asifiwe sana. Utari uraikio mwaki-inĩ ugacura, utari uraikio tĩri-inĩ ũrĩa mũrangĩre nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima. Haya, teke ngũingĩrĩre laini ya gatano na ndakwĩra nĩ ciũria ndĩracokia, ciũria cia andũ mena ruo na marenda makorwo mena arangĩri hau itanda-inĩ ciao na makarigwo arangĩri maraga kũmokĩria nĩkĩ. Na no nyende ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu rũthire. No nyende gwĩcokia kũu gwĩ thĩinĩ wanyu gũthire. Bwana asifiwe sana. Utiganu waku rĩ nĩ gũkorwo rĩrĩa ũrarĩ mũgima rĩ nĩ ũrarutithagio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No rĩu tondũ nĩ wonja rĩ wĩra no kũrutĩrwo, no gũtungatwo. Tondũ rĩu ndũrahota kuma gĩtanda-inĩ rĩ, ĩtĩkia Ngai arĩ hamwe nawe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũrarĩ rũgima rũtirarutithagio wĩra ona ũrĩkũ, githĩ rũtingĩkĩaga kũrutĩrwo wĩra makĩria rĩu rũhĩte nĩ mwaki na rũgacura. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, o ta ũrĩa ngũranĩte mũthabibũ ũcio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti, ngaũtua rũkũ rwa gũcinwo na mwaki-rĩ, ũguo noguo ngeka andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ gũtũma ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũma, ona harĩa makeruta mwaki-inĩ rĩ, mwaka ũcio ndũrĩ hingo ũtakamarĩa ũmanine biũ. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũma. Nĩgetha ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai rĩ, wĩ gĩtanda-inĩ rĩ, tiga gwĩcokia mwarĩ wa ithe witũ. Nĩgetha ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, tiga gwĩcokia nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndũkae kũrekererio mwaki-inĩ wakwa ngoma ũkũrĩa ũkũnine biũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikareke tũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona ithuĩ twĩna hinya wa mwĩrĩ. Ona inyuĩ mũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ, menyai araika Ngai marĩ hamwe na inyuĩ. Menyererai mũtikae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Atĩ naguo bũrũri nĩ ngatũma wanangĩke, kũu nĩ tũrĩkĩtie nakuo, nĩ ũndũ nĩ mehĩtie makagarara watho wakwa. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ĩno tũkũmĩthoma na mĩena 10 ũguo kana 3 thĩinĩ wa Ezekiel 15. Ngwaragia kiugo nĩ tondũ wa mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nakĩ, nĩ kĩũria kĩu ngwendaga gĩcoke. Ũmenye atĩrĩrĩ, tũtirĩ ũndũ tũgũkĩrĩte naguo, ũrĩa mũthabibũ wa Mwathani. Na ngwĩciria nĩ waiganĩra mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra itanakoma. Ndamwĩrire nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ
ona thaa thita cia ũtukũ ngaigua nderwo oya thimũ ĩyo ona ĩtarĩ nyandĩke rĩtwa-inĩ na andũ aya nĩ aira. Hoerai tuona accident na ng'ania tukahoya. Mahoya ragira aya makĩingĩra nginya Labour Ward aya ngera Ngai nĩ thengio. Na kũrĩ ũngĩ wathekirie ngiuma mbaru ciana ciakwa icio angana twana twao no tũkĩnjĩtire guka. Mwathani arogocwo. Ũguo ona wĩ ruo-inĩ menya wĩ mũtũmĩre mũrangĩri. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũguo. Ona rĩrĩa wĩ ICU wĩna mũrangĩri gũikaragia macini-inĩ icio, tondũ mĩhumo ya Jehova ndĩrĩ ĩramũcokerera. Na ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkania nani. Mũtigetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ Saitani. Wone weta ũtarĩ mwathĩra mũrangĩri tondũ wĩ mũrwaru. Wone weta ũtarĩ mũrangĩri tondũ wĩ kĩonje kĩahũthĩre kiugo kĩu. Kana wĩna mũmbĩra wa mwanya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agũteithie na gwĩke wega. Nĩ inyuĩ mwĩna andũ arwaru, ndũkamathinĩkanie. Ndũgathinĩkanie mũndũ ũcio wĩnake mũrwaru, tondũ andũ aingĩ atumia aingĩ ona nĩ magaga kũhe athuri ao maĩ nĩgetha makue. Andũ aingĩ nĩ magaga kũhe atumia ao tũmaĩ twa ndawa nĩgetha makue. Andũ aingĩ nĩ magaga kũrũmbũiya andũ ao marĩa arwaru nĩgetha mathire. Nĩ kũrĩ magaga kũrũmbũiya aciari ao nĩgetha mathire magae mĩgũnda. Rĩu no wagaya mũgũnda ũcio gwĩka atĩa? Kotareruta na mĩgumu ya gũtiga matunda. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ mũgumu ũragũire na haha mũnene mũno. Ũtũirio kĩragia baramĩri andũ matikahĩtũke. Ũgacoka ũkaingĩra mĩri yagu ĩkaingĩra rungu rwa nyũmba, ĩkamomora nyũmba, ĩkamomora bũrũri. Mĩgumo nĩ ĩkĩagaga kũmunyũka. Haha githĩ ti ha ũũgĩ? Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũmenye mũrĩ a bata, inyuĩ mũrĩ itanda-inĩ, inyuĩ mũrĩ mathibitarĩ-inĩ, na kiugo kĩu gĩtikahatĩrĩrie ngoro cianyu. Ruo rũu rũtikahatĩrĩrie ngoro cianyu muone ta mwehereirio arangĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ aingĩ matarauma harĩa marĩ, na tũkahoya nao. Ona ingĩaga kũhoya nawe ndagĩka 10, ndingĩaga kũhoya nawe ndagĩka 2, na njĩre Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga andũ aingĩ mũno hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wothe wĩna mũrwaru ndũkanathinĩkanie mũrwaru. Kanitha witũ ti wa gũthinĩkania. Ndũkanathinĩkanie mũrwaru waku, ndũkanende akue nĩgetha ũkue mbeca. Niĩ nĩ ndonire ũndũ ũmwe ndĩrĩ o mwanake mũnyinyi. Ngĩona mũtumia ũmwe wa gwitũ arwara na agĩa mwana, na kana nĩ gacabaibire, no nyina akĩhurũkio nĩ Mwathani. Ona no niĩ ngũmũthika. Mũtumia ũmwe ũrĩa warĩ ho mũtumia ũcio agĩtuĩkana, ambĩrĩirie kũbora mũtumia ũcio, akĩmũbora, na nĩ kwamenyekete mũtumia ũcio na 6,000 atigĩirwo nĩgetha arĩhe 16,000 nĩgetha arĩhe thibitarĩ. Rĩrĩa atuĩkanire gwatuĩkanga nĩ arwara, nieka atĩa kana
ndagika nyinyi muno na mari ndugu muno uciambire kubora ngirici 10 na kindu akimufora na muratawe na no maritwa mahikitio ni cousins ugo no ndagikwira atiriri mwanake ucio watigirwo wa thiko ni nyina umuthi ni mundu murathime muno ni Ngai no nake mutumia ucio waire mbeca ile ngerutira mwana ucio thibitari na nyina memuoyo nio njire no njire be atagiciarite ndari mwana angituma ona umuthi uyu ndirakuhe wira wiho tigai kugaya wonje tigai kwiririria andu acio arwaru makue nigetha mumagae indo ciao tigai kwiririria ciari anyu makue nigetha mugae migunda ni na ndore matwaraga ciari igoti-ini ndimathekagirira muno ati urathi guthitanga mamu wanyu ni ikarire angigakua urathi guthitanga baba wanyu ni ikarire angigakua urathi guthitanga baba wanyu ati ararehe iruru racia araria na maraya atakire we waciari tondu kile na kile kwenda kuria nakio ni nini mbaya na wewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia tutigathinĩkanie andũ arĩa twĩ nao mĩciĩ matarehota. Na inyuĩ mũrwarĩte mwĩ mĩciĩ nĩngenire nĩ ũcio ũmwe ũmũũrĩirie kĩũria kĩu, menyai ona inyuĩ mũrĩ na arangĩri anyu. Bwana asifiwe sana. Muri na arangĩri anyu na muri na araika arĩa mwathĩirwo. Thahabu ĩrĩa njega nĩ ĩgeragio na mwaki, na ndakwĩra thabibu nĩ ko extractagwo extraction igeko ĩtagwo juice extractor, ĩkanyitwo wega ĩkahihinywo wega. Ithuĩ tũtingĩmenya gĩtũmi kĩa mũkũmbia kũgereria hau, no Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa igũrũ nĩoĩ. Na ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ kũhe hinya wa kwarĩria andũ arĩa arwaru. Ona niĩ ndireciirĩtie ũhoro wa atĩ kana no makorwo na mũraika. Hallelujah. Na nĩkĩo ngwĩra tũthiĩ tũgĩthomaga tũkĩũhĩgaga o mũthenya, na tũthomithagio nĩ Roho wa Ngai. Ũmũthĩ Roho Mũtheru wa Ngai ekwendaga twarĩrie ngoro icio, na onawe ũigue nĩ warĩrio na nĩ warĩria ngoro ĩyo. Na ndagũkania mĩtugo ya kũhoya na ngoro atĩ mũciari akue nĩgetha ũgae indo. Tena no ũmũhe ndawa overdose tondũ ndaramenya, akome atinde toro mũthenya mũgima. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa othe mena arwaru mĩciĩ na andũ arĩa othe maranjĩrorera marĩ arwaru, ona inyuĩ mũrĩ athĩre araika anyu nĩ Ngai wa igũrũ. Ũguo mũtigakue ngoro na mũtikorwo na hinya, nĩ hinya, na mũtikage thayũ, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkinyia hau rĩ, githĩ to tũgĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma twarĩrie ngoro ici ciĩna maruo, ona mĩĩrĩ ĩno ĩgandĩte ĩkaremwo nĩ gũkĩra harĩa ĩrĩ. Onao marĩ ona arangĩri. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa gwĩcokia gũkũ. Mahonie Ngai, moigage nĩ twahonirio rĩrĩa tworirie kĩũria. Kana ithuĩ twĩ bedridden twĩ na arangĩri.
kana ithuĩ twĩcionje twĩna arangĩri mwĩnao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mwĩna araika Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩanyu. Ndetĩkĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩ ahonu, na nĩ mũgũka kanitha-inĩ mũrute ũira wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũconore Saitani, ũira wa gũconora ndamathia, atĩ nĩ mwahona na nĩ muohoretwo, na wonje nĩ wathira. Tondũ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, nĩ ngwenda kuga nĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti, nĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ ngwenda kwanĩrĩra mũno njuge niwe wiki ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ nginya yo mũrwarĩte. Mũrimũ ũcio ũrwarĩte nĩ mũtaranĩrie na mĩtũnda ya Jesu Kristo. Wĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩrĩa Jesu arahũrirwo. Ngai wĩ Ngai. Kĩmahonie nĩgetha matige kũnjũria ciũria nditũ. Nĩ ruo rũrĩa magereire thĩinĩ waruo. Na niĩ ndakwĩra, akorwo mĩtũnda ĩno ũrahũrirwo, mĩrimũ ĩno andũ aya marwarĩte ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩno, onania hinya na ũnene waku tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na ndakena nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũthiĩ na mbere na kũhana tondũ wa monthly prayers, tũthiĩ na mbere na kũhana tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie mwaka wa 2026, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũrangĩri, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũraika wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe wĩ muoyo, kana ena ũgima wa mwĩrĩ, kana nĩ kĩonje, kana nĩ atĩa, ena mũrangĩri. Bye bye. God bless you.